Noti cia muhiano cia ngiri mbeca iria ngũrũ cia mũigana wa ciringi ngiri magana manana ma mĩrongo kenda na igĩrĩ nĩ inyitĩtwo nĩ maabithaa borithi mwena wa Gabati Kandara. Kũringana na OCPD wa Kandara Paul Wambũgũ, mwĩkũĩrwo ũrĩa ũranyitirwo na mbeca ici Stephen Murege arathuthuragio nĩ maabithaa borithi mwena wa Gabati, na rĩrĩa marendire gũthuthuria ngari yake marakora noti ici cia ngiri itarĩ irarĩkia gũthondekwo buti-inĩ ya ngari yake. Which he had hidden in the vehicle's boot. And when he removed that lapped consignment, one of the documents that followed was a note, a 1,000 denomination note, that prompted the officers to think that there was something fishy about the said lapped consignment. When they took over that consignment, they opened and found that inside there were fake forged document purported to be 1,000 Kenya shilling note, and when they were calculated, we were able to establish that they were 892 forged fake 1,000 notes. And this person was immediately arrested. Mbere ya mũcirithania Margaret Kinyanjui, mwĩkũĩrwo ũyũ Stephen Murege nĩ areganire na thitango ĩno na arekererio na bondi ya ciringi mirioni ĩmwe kana indo igĩrĩ cia mũigana wa mbeca icio. Ogoko Kandara ekũĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono makĩgeria kũhenia ahũri biacara erĩ a M-Pesa mwena wa Kaburuge Kandara na mbeca cia mũhiano cia ngiri iria ciĩrĩga kũrugũrio cia mũigana wa ciringi ngiri 15, na oho kũnyitĩkana na macini ya gũthuthuria mbeca kana nĩ cia ma kana nĩ cia mũhiano. Erĩ aya Joyce Muthoni na Rafael Njoroge nĩ makanire thitango cia igeria rĩa ũici na gũkorwo na mbeca cia mũhiano, na marekererio na bondi ya ciringi ngiri 15 o harĩ thitango. Kwenda juu ya maneno na yuona namba huyo aseme ukweli ajue kama mimi niko na juu haya maneno. Ihinda-inĩ o rĩu OCPD wa Kandara Paul Wambũgũ nĩ orĩtie mũingĩ kwĩhũga tũrĩa nĩme arĩa marathiũrũrũkia mbeca cia mũhiano. The urge is to call for the members of public to be extra vigilant at this juncture, because it appears that we have some characters who are very keen to con the unsuspicious Kenyans of their money, especially at this juncture when you have the new bank notes. People should be aware that these fake coins, these notes are in circulation. Cira wa ekũĩrwo aya ũgathikĩrĩrio mweri 21 wa 10 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.